Nĩndatera thumbũra kũrĩa ndĩ kũrũgĩtagwo Kĩbicoi. Njũkire gũcera kidogo na Kĩbicoi na ndĩ handũ mũgũnda-inĩ ũguo ngĩrorera kahũa ũguo na maũndũ marĩa makĩrĩ kuo, na wakaidi naka ndĩrakũgeria kũnyita Kenya nĩgetha tũrĩkie ndereti ĩrĩa tũrarĩ nayo mũthenya wa ira, tondũ tũtinahota kũmĩrĩkia. Nĩndĩroĩ atĩ ndakinya mũciĩ nĩngũmwarĩria, ndakinyĩrĩria mũndũ mũnogu ũguo ndĩraremwo nĩ kũmũhũrĩra, ndĩ mũndũ nĩndĩmwĩraga ndĩ mũndũ, na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio kũrakĩrema, na ndiũĩ kana akĩrĩ thingira. Reke tũng'etie tondũ nĩtũraragia ũhoro wĩgiĩ Muma na mĩhĩtwa ĩrĩa ya Mau ĩrĩa mehĩtanĩire na maithe maitũ, ĩrĩa mehĩtanĩire na Mwene Nyaga atĩ nĩmakahingia, na ngoi megũcenjanagio ũmũthĩ, mwatĩ ũgũcenjanagio ũmũthĩ thutha wa ndegwa 21 gũkorwo cithĩnjĩtwo nĩũndũ wa thayũ. Nĩndakena mũno nĩ gũkũnyita wĩ thayũ. Wa mbere hoe thĩnjo nĩgũkorwo hwaĩ ndinahota gũgwĩta. Ndĩrakinyire ndĩ mũndũ mũnogu, ndĩracoka ndĩrakĩgũtha tũrũhĩa twĩrĩ, ndĩraiga mũthuri eigĩrĩre. Rĩu ndĩna ũhoro tũracirĩte mũthenya wa ira, na nĩngwenda ũtarĩrie rũrĩrĩ tondũ nĩrũgũthikĩrĩirie thaa ici. Ndiũĩ kana ũkĩrĩ thingira. Niĩ ndirĩ thingira ũmũthĩ. Ndirĩ thingira nĩũndũ wa igongona na nĩtũgũkĩambĩrĩria. Thiĩ na mbere. Na ota ũrĩa ndĩrerire rũrĩrĩ mũthenya wa ira, ũngĩamba kwĩgweta nĩ ũndũ wa arĩa matanaigua ngĩkũgweta nĩgetha magĩkũmenya atĩ nĩkĩo ndĩrenda gũcokera hau. Cokera. Kwa marĩtwa ota ũrĩa ndĩraugĩte mũthenya wa ira, gĩtagwo Kenya wa Gakenga. Gakenga nĩ wa Kogi, Kogi nĩ wa Mũnyingĩ, na Mũnyingĩ nake nĩ wa Thũrũra, na ndĩ Mũithĩradũ wa Mbarĩa Mbogo. Thiĩ na mbere ngirire nĩgetha ũthiĩ na mbere. Mũithĩradũ wa Mbarĩa Mbogo. Na ota ũrĩa ndĩrerire rũrĩrĩ mũthenya wa ira, maithe maitũ rĩrĩa marĩ Gĩthaka nĩ marĩ na ndigĩrĩri meranĩire na Mwene Nyaga atĩ tondũ nĩtwahũrwo mũno ithĩnjire mũgwanja thikũ ithatũ na tũkĩhinga na ngoima icio mũgwanja, nĩguo nĩũndũ wa kunderu wa mbia tũgĩtigaria igongona rĩa gũkĩrania mĩatĩ, nĩguo ngwĩciria nĩtwacokereria rĩu. Ngwĩciria no ũthiĩ na mbere rĩu awa ngũrucia hakanyambĩrĩrio kĩanji. Kinyia haha rĩrĩ tũgũkinyĩte haha mwatĩ gũcenjanio. Rĩu nĩho ngwĩraga rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na Mũmbi, na nĩruo tũraugire nĩ Gĩkũyũ, Embu na Mĩrũ. Tũrauga atĩ athuri acio nĩmerire Mwene Nyaga atĩ nĩũndũ wa ũrĩa wendete wendo, ũrĩa wendete rũrĩrĩ rwaku rũnyitanĩre, ũrĩa rwatigirwo nĩ awa Gĩkũyũ rũhana, makiuga nĩmagacenjania mĩatĩ nĩgetha ĩthiĩ ĩthĩnjĩrwo irĩma ici igĩrĩ ndakwĩra, Mount Elgon na Mount Kenya. Thutha wa maũndũ macio gwĩkĩka mũthenya wa ũmũthĩ nĩũndũ wa kũrĩha thirĩ. Ota ũrĩa ndĩraugire mũndũrũme arĩ thĩinĩ wa mũciĩ mwana wa kahĩĩ aciaragwo nĩgetha arĩhĩre ithe mathirĩ na amwĩtĩrie mathirĩ, nĩguo harĩ mawĩra macio nĩmo macio tũraruta rĩu, nĩ kũmarĩhĩra, tũramarĩhĩra mathirĩ. Na rĩu nĩkĩo igongona rĩu rĩgakorwo rĩrĩ rĩa mũthenya wa rũciũ thaa 2. Ũranjĩrire okorwo nĩngũka nginye tene. Mũndũ wothe ũkwenda gũka akinye tene tondũ tũrenda mĩatĩ ĩyo yerĩ ĩkahihinywo o ndagĩka ĩmwe. Maingĩra Gĩthaka, nĩithuĩ twaingĩra Gĩthaka twaranĩrie kũhetũkĩra mĩtandao, na nĩgetha nginya ũgakorwo ũrĩ raibu, nĩgetha andũ othe mamenye nĩ hĩndĩ igongona rĩrathiĩ na mbere, nĩgetha nginya arĩa makũremwo nĩ kũingĩra mahote kũnyitanĩra na ithuĩ. Ngwĩhoka nĩngoka nĩgetha thiĩ live. Nĩ thayũ. Nĩndĩrahang'a maguta na nĩnjũĩ nĩmekũigana nĩgetha ndĩkĩrehe. Nĩ thayũ. Nĩkĩo ndĩrakwĩra thutha wa ũguo nĩtũgũkorwo tũtigĩtie igongona rĩmwe rĩa bata mũno, nĩguo rĩa kũraga kĩrumi kĩrĩa gĩtigarĩte. Kĩrumi kĩrĩa kĩarĩ kĩa mau nĩ ũndũ wa ruo nĩ kuona marendio nĩ Mũgĩkũyũ mwenzao, nĩyo twĩtaga ngati. Nĩguo
makiuga ati gutire hindi andu aciari makarianira na ni undu wa gitumi kiu gugikorwo kwina kirumi ati andu acio matingirianira matingihikania niguo na matingithogorana niguo no tondu mundu ndeyandikite haha uthio-ini turekora no turahikia wathie mikawa-ini no maratwenderia na ni undu wa gitumi kiu nikio ruriri rwa Gikuyu urakora no ruo ruiyire mochari no ruo rwaru cancer to ta cancer ngirora iregeirio mauti Kenya niguo na ni undu wa gitumi kiu nikio turenda kugeria ruriri tuhothanie mundu arute kiria ari nakio na ithuĩ tutiendete mbeca ni munyitane athuri iganona mugure gategwa mutwitire gategwa tondu gutire mundu ungiumiria kwendia ndegwa na wakinya ni ukarora wone ndegwa yaku ni iria waneanire niguo na ndirauga gategwa tondu Gikuyu-ini ni kuri gachau ni kuri gategwa na ni kuri kamori na ni kuri ndegwa turauga horo wa ihĩ cia ng'ombe ihĩ cia ng'ombe ni gategwa ni gukakoragwo kari gategwa ndingiruta twakinya kiharo tukegaya ikundi igĩrĩ niguo mau na ngati niguo ngati cia thinja ciao na mau ithe ciao icoke ikine koguo tugakorwo na mĩaki ĩrĩ mau yoe ikiriria ngati niguo namo nacio ciongo indo cia nda cio arĩa marĩ ũcio witũ wa Kĩrĩnyaga mauti Kenya niguo no ithuĩ tũtongoretie nginya na nyamũ icio ciĩtagwo ajali mĩtino ya barabara niguo na ni undu wa gitumi kiu tukageria tukona mathingira maitũ mũndũ nĩ arahũthĩra kũruta wĩra ukona andu arĩa maroka thingira harĩ andu igana andu 80 ni arĩa marehetwo nĩ irumi icio cierĩ kĩrumi kĩa mau na ngati niguo na arĩa mararĩo nĩ gũkorwo marĩ mau na matiacokeirie mwene Nyaga ngatho niguo na he ũndũ ũngĩ ningĩ mĩrimũ ĩrĩa njamba rĩrĩa ũraikia mbũgũ nginya mũrigitani ũgwĩtwo ndagĩtarĩ ũgĩ wa mũthũngũ arathimĩra mũndũ akamwĩra mũrimũ ndũroneka niguo ĩyo yothe ĩkoragwo ĩrĩ mĩrimũ ya Ngai nikio ukamenya ati angĩkorwo mũrimũ ndũroneka nĩ kuga nĩ mbara gatagatĩ gakwa na mwene Nyaga niguo na nikio turahoya Mũrungu mwene Nyaga kuma o rĩrĩa twacokirie kĩgongona kĩa maithe maitũ o ũguo atũgitĩrĩte njamba niguo nĩ atũteithĩtie mũno tondũ bũrũri ũngĩrora nĩ wambĩrĩirie kũgarũrũka ona korwo mwaka ũyũ gũtirarĩ na magetha niguo mwene Nyaga nĩ aratũimire mbura nĩ ũndũ wa gũkorwo rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ruothe rũrarorire campaign-inĩ niguo ukaigua andu ethĩ makerete mburoti kĩroko thaa 2 makĩũria ũmũthĩ nũ ũroka niguo gũtirĩ mũndũ ũracurika na gũthaitha mwene Nyaga mareterera andũ na nĩkĩo hingo ciothe hĩndĩ ya campaign bũrũri witũ wa Kĩrĩnyaga hĩndĩ ya gĩthurano nĩgũkoragwo na ng'aragu niguo nikio turenda mwene Nyaga atũteithie twarĩkie gĩthurano gĩkĩ twatũkĩra mitandao na atongoria na mũndũ tawe ũrathimĩtwo nĩ mwene Nyaga na ũgĩ niguo mũthamaki Tokino nigetha mũtũteithĩrĩrie nigetha tũthomithie rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kwĩhoka Ngai niguo twĩhoke Ngai atũhe mũthamaki twĩhoke Ngai atũhe MP atũhe MCA na itikio ciothe irwagĩrwo tweo nĩ Ngai niguo na ingĩkahota gũka nĩ ngoka na ngaroka tene mũno nĩgetha tũhote kũnyitanĩra na tũmenyithie rũrĩrĩ no hena ũndũ ũngĩ ũcokete gũthumbũra awa gĩtũmi nĩ rĩrĩa kwarĩ na mbara bũrũri-inĩ ũyũ kĩrĩma gĩtheru gĩa Kĩrĩnyaga nĩ gĩathahirio nĩ mũthũngũ nĩ mwĩkinaĩ mũthũngũ rĩrĩa acinagĩra andũ kuo na nginya mũhu akawĩita kũu na ageka andũ ciĩko ciĩ magigi thĩinĩ wa kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga kwaya gũkorwo nĩkĩo kwĩna ing'ũki thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya tondũ kĩrĩma kĩa mwene Nyaga gĩtirĩ gĩathahũrwo na gĩtirĩ gĩatherio kuma twarangĩra kĩgongona kĩa maithe maitũ kĩrĩma kĩu nĩ tũgĩtheretie biũ nĩguo ithuĩ tũikaraga nyarĩrĩ-inĩ cia Kĩrĩnyaga na tukona ũgarũrũku tondũ ona kwarĩte ũguo nĩguo andũ maikaraga gĩthaka gũtirĩ gwatĩra kura mũthenya ona ũmwe kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga nĩguo
to mwene nyaga ndarakarĩtio nĩ hiti arakarĩtio nĩ andũ nĩguo koguo thĩinĩ wa gũthaha gwa kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga nĩgetha hũrĩtwo nĩ ikundi mwanya mwanya iria ithiaga gũthathairia mwene nyaga kuo nĩguo na tukona atĩ gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twathiĩ kuo nginya kũhoya mbura tũkamĩaga koguo mwene nyaga nĩ arĩkĩtie gũtũrekera tondũ tithio twehirie nĩguo nĩ geni na rĩu mũndũ ũngĩenda gũka rũciũ egũka ehumbĩte atĩa nĩ wega mũndũ gwĩkĩra matonyo kana nĩ wega mũndũ gũka o ũrĩa egũka mbere ya mwene nyaga na atumia arĩa macereirwo nĩ acũcũ wao mena hihi mena mambura rĩ nĩ magĩrĩirwo gũka kana mambe maikare thikũ iria cia keheri mambe mathere njamba ya rũrĩrĩ mũthenya wa rũciũ nĩguo nĩ mũthenya wa Gĩkũyũ na Mũmbi nĩguo ti ũhoro wa ciama ti ũhoro wa kabira nĩguo ti ũhoro wa umĩte mwena ũrĩkũ kĩndũ kĩrĩa kĩna bata nĩ gwĩtheria ngoro nĩguo na mũndũ wĩna matonyo o mothe ma gĩkundi kĩrĩa arũmagĩrĩra nĩ mwĩtĩkĩrie kwĩgwĩka nĩguo no Mũmbi nĩ marahoyo mũndũ agoka na gĩtambaya gĩa gũkunĩkĩra mũtwe nĩguo na nĩgetha mwene nyaga etĩkĩre gũtũthikĩrĩria na tũgacoka tũkahoya rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ igongona tarĩu tondũ nĩ rĩa ũitĩki wa thakame nĩguo rĩtiendaga nguo ndune kĩratũ gĩtune koguo mũndũ kĩndũ gĩtune agerie eherere tondũ nĩ gũgakorwo na ũitĩki wa thakame nĩguo rĩu koguo andũ magerie ona arĩa mataramenyete ndeto ici matanahota gwĩtheria tukauga harĩ ona kahinda tondũ mwene nyaga nĩoĩ andũ mamenya marĩa acerere nĩguo andũ nĩ menderie na moka nĩ magathahũrwo nĩguo no igongona arĩa makahihinya mbũri na arĩa magacina mbũri ĩyo tondũ ĩrĩagwo nĩ mwene nyaga karutĩra mũtĩ-inĩ wa mũgumo nĩguo nĩgetha mũtararĩko wa igongona rĩu ũkinyĩre mwene nyaga Kĩrĩnyaga nĩguo nĩgetha atwehererie thĩna ũcio wa gũtuĩka atĩ nĩ tũrarũa Mũgĩkũyũ na ũrĩa ũngĩ nĩ wega mũno tondũ Gĩkũyũ nĩ gĩgũcoka harĩa tuombĩirwo nĩ mwene nyaga tũcirage ta nyũmba ĩmwe na mboco ya gwathĩ tũgetũrana tũtekũrongoreria mwahũ ũrĩa mũndũ arĩ kana ũrĩa ũngĩ atarĩ nĩ thayũ nĩ ndakena mũno rĩu no nyende ũgwete ciugo cia mũico tũgĩtiriha ũkĩaria na rũrĩrĩ ũtwĩre nĩkũ kũracemanio na tũracemania nĩkĩ ndacokera kuga ũngĩenda gũka igongona andũ arĩa makauma mwena wa Nairobi magoka mambate ta marathiĩ Nyanyukie makore cukuru ĩtagwo Kieni Technical na hena kĩbaũ kĩa Mũnyũ High School mambate na barabara ĩyo ĩguoko kũrĩo ũrorete Kĩrĩnyaga mathiĩ nginya hau magũkora secondary ĩyo ĩtagwo Mũnyũ mamĩhetũka maingĩre corrugation marorete kũndũ gwĩtagwo Jeti kuma Jeti mambate marorete barabara ĩrĩa ĩguoko kwao kũrĩo marorete kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga na mũndũ angĩenda kũria orie booster-inĩ ya Safaricom nĩ makahota gũka na matũkore harĩa tũgakorwo tũrĩ tondũ hatirĩ iriga na andũ a gũkũ nĩ moĩ ũngiuga kwa Mũithĩrathũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩkuonia tondũ tũtigatirimana haraihu na thingira wa Mũithĩrathũ nĩ thayũ mũno Mũithĩrathũ nĩ ndakena nĩ kwaranĩria nawe mwene nyaga kũigana akũmenyerere na hingie merirĩria na matanya ma ngoro yaku thayũ na njuge twĩrĩgane rũciũ nĩ njũĩ nĩ ngoimagario nĩ rũrĩrĩ nĩ njũĩ nĩ ngakinya nĩ njũĩ nĩ ngoko gatene njamba hangĩkorwo he kahinda harĩ andũ angĩ ngwendaga tũrangĩre mwene nyaga atũhe hinya rangĩra Mũithĩrathũ witũ tondũ andũ a Gĩkũyũ nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi nĩguo tũtikũmera nĩ marahĩtia no mareka wega no mamenye atĩ mũndũ mũgo tiwe mũrogi nĩ thayũ nĩ kũrangĩra hau wega rĩrĩa maithe maitũ mũthũngũ okire anyitire oho akiuga nĩwe mũrogi nĩguo na rĩtwa mũndũ mũgo nĩ kuga mũragũri nĩguo nĩ kũragũra araragũra akoragũra kĩndũ gĩkũragagwo nĩ mũndũ ũngĩ nĩguo
na nikio mundu arehagwo akuanirwo akaingirio thiini wa thingira na akoragwo agetwara na maguru make niguo mundu akerwo ena murimu wa cancer na akirikia kuminya nduko 21 agathii thimine na akerwo ndari niguo ni undu wira wa mundu mugo ni kuragura kiria gikuragagwo ni ucio wetagwo muragi na niwe murogi niguo na ikoyo nikiambihenio ni muthungu andu hakihite chaitani niguo kiambiriirie kuhita ngoma niguo na gutiri undu ungi ukawikare utari na ngoma tondu no nyumu ratogotha thogua kwa waciara kana gakahi ugageta ritwa ria thoguo na orende ni akomire atuika ngoma niguo ukambiria gukumithia ngoma iyo na noyo micogothire niguo gutiri mugikuyu ngiikara atari na ngoma gwake niguo kindu kiria gitari gitu ni chaitani niguo na umenye no muthungu atureheire chaitani tondu ithiru cia muwi na nikio amucoraga mabuku-ini ya mundu muiru niguo koguo chaitani okire na muthungu na no matukiire na mukuri na no mokire na kimunya andu acio othe no maturehera ni thayo mukorangira handu hau wega uguo thayo na ndatumwo ngeithi kuma bururi-ini wa Ngeretha kundu gwitagwo Rugby thayo ni wanyua wakwa twi ndugu muno etagwo Mugaciku Ndonga ekuria Rugby aranjira ngukinyirie cia thayo uria Kirinyaga thayo no mwire mathi na mbere kurangira o haria mundu ari niguo tondu nginya thiku ici ni turathie nginya kuri andu aria menjera niguo na tukamariria niguo na makagaruruka na makambiria kuhoya Ngai wa Kirinyaga niguo tondu Ngai wa Kirinyaga ni ohagira mundu uyu arenda kuoherwo nigetha mau manja moka ni kuri anake mararekereirie ingi muno aria mararangirite kira hindi no Muigai wa Kenyatta muthamaki wa bururi ararekanagiriria na idiao aria mari njera iria ndathiite mokite thiini wa thingira na tukenjera tukamenya niki giatumire mwene Nyaga marekererie moko-ini ma thirikari nigetha makorwo me korokoro-ini niguo na tukaruta magongona macio na ndina ma mwene Nyaga ari Kirinyaga o atucuthireirie na ritho riake riaga niguo bururi uyu ni ugucoka ta tene riria mugikuyu arwaraga o homa niguo arwara homa agathii na hau thutha wa nyumba agatua miti agacamukia iko igiri igithira mundu ucio araruruma ta itinga ni thayo ni ndakena muno indi itu gutire mundu ono umwe wekiraga kindu kingi anake wonekaga uri mwanake ni undu wa kurekereria nyama cia mwiri cioneke twathiaga na pesi nginya thaa 8 cia utuku twi ndati ni thayo no nyanake cia thaa ici akite magoti matano ta mundu wa nduthi wonage nginya mutumia wake ni arora tondu nginya ndangihota gutire arahota kuhuria muka ndangihota nda ona imwe ni undu wa kwirekereria kuri maundu ma tuku ni ndakena muno wawa ni ndakena muno rĩu ni kairetu gakwa ati metagwo na githungu vanity ni vanity tuhu mutheri niguo mundu araigua kaundu gatugu agateng'erania nako niguo naguo mwago ni wiriagira niguo nikio ndiragucokeria ngatho muthamaki witu niguo ni undu wa gwitikira ruriri rwa Gikuyu ruririe cianda-ini ciaku niguo na hingo ciothe ukubatara kirira niguo ni njokagiria mwene Nyaga ngatho tondu ona ungihurira utakuhariirie mwene Nyaga ni ahete hinya wa gukorwo menyete kirira niguo gutire mundu ukiui niguo gitire mwarimu giki nikio tugitamburukia tugaga ati mwenjeri wa kirira kia maithe maitu kana tukeita kimathi tondu no turamatha tondu maithe maitu ni magiturire matete horo uyu ndu wa gwitigira muthungu niguo no nie tondu cucu akuire na miaka 120 na akiri mundu mugo ari no gore iguru muno tondu nginya miti nginya ungiarwarire akwiragira nginya kamuti haria kari ugathii ukemunyira niguo na nginya na miaka iyo no aumagaraga na ndathiaga na muti ni thayo riu nie ndiramenya bio tondu ni nangirite kirira toria angirite
na ninga menya biyo ona magana mugwanja ngukiringa njamba nie nyendaga wanarate nie miaka magana mugwanja ni ndiragutha bururi uyu ndi thayo andu ni matige kwiriria guthii iguru gutire wira koguo tiri kundu gwa guikara wira uri guku thi niguo uraigua mundu akiwa ati ni ararikirie wira wake na ni wira arega ciana ciake ni hindi iri secondary na arerwo ati ni kuhuruka gutire ku kuna ni kurega wira kundu kurega wira giti wira arega wa kurera ciana ciake arutiro wira wa gucithia agatoka amenya ciathie secondary agekuithia niguo nigetha arege wira wake wa kurera ciana ciake riu ndakena muno nyu ndwakoraniria nawe ni ngugutinia thayo tondu ukiwe ciana ciakwa no nene ni ihotaga gukua murigo wothe wa Mugikuyu Kairũ Gatune Gaithe Koi kuhoya na Gatoi ni thayo nigetha ndungate haria ndi nigetha tugicoka tukirokanire tene thayo kwa hinya wa mwene nyaga ni ugatukora murio niguo na andu marangirwo ni mwene nyaga magikura haria hothe mundu akauma niguo na no mahe namba iyo mathomere namba yaku namba yakwa mundu ungienda kuhura ni undu wa kwirirwo njira tukuga na githungu 0721 746 189 yes iyo niyo namba yakwa na igakorwo iri hingo ria kuma kiroko niguo inya kigongona githire ni thayo muno niguo macokerera 0721 746 189 0721 746 189 ino namba ya Muithirando na ni thayo muno Kenya na kendekanie na ruriri ningugwita baadaye ithathaia ngai thai murio ithathaia ngai thai ithathaia ithe wa maithe maitũ thai ithathaia ngai thai ithathaia mwene thĩ na mwene thai ithathaia ngai thai thai ni wega muno ucio etagwo Muithirando kana Kenya imwe kwa imwe kuma kuria mwena wa Mount Kenya kuria turacemania muthenya wa rucio ni amu mau riria mari githaka ni mehitire mwihitwa mbere ya mwene nyaga na makira mwene nyaga riria akamaruta thiini wa ukombo uria wari kuo wa muthungu ni makamuthinjira ndegwa imwe ndegwa 21 na ngoima mugwanja na macoke macenjanie mwati kuma guku Kirinyaga utwarwo kuria ruguru ruiru Ngingo wakinyo Eldoret na andu a Eldoret maneane wa Eldoret nigetha ugathinjirwo kuria Mount Kenya nigetha naguo uria ukuneanwo kuma Mount Kenya ugathinjirwo kundu gwitagwo Mount Elgon nundu wa horo ucio igongona riu ni rikirwo muthenya wa umuthi igongona ria gucenjania ngoi miati kundwara no unyumagarie tutwarane tuthie twi barabara imwe no unyumagarie hihi unjire muthamaki kia gwikia kindu nigetha ngwathe gwithio gwituonia live tondu ndira gwakorwo ndi live korwo no hote no ingiremwo mwitikire tu muiganire tondu ndi mundu na mo mabataro no maingi na mahinya namo matikiraine ni wega muno Jane Kawaji ni gatho gutukira namba eno ya 0721 746 189 ni namba ya Muithirando nitugacemania nake kuria mwena wa Kirinyaga na no nyende ngamurehera igongona riri imwe kwa imwe nigetha gutigatuike ati thakame iria yaitikire kana thakame iria yaitikite bururi uyu ti horohie nigetha mathina maingi matukorete ta ruriri mathina maingi matukorete ta bururi makorwo makihuka no igwa twarikanira nake handu ha andu o family magathia kwa mundu mugotanie kana urio ngi kuhinyirwo ngoima ya kirumi kia ngati na mau nitweciritie ta thuri tugaikara thi tukora ni wega tuhinye mburi imwe tu irugamirire mihiriga yothe na tucoke turianire ngati na mau nigetha kirumi kiria kiariho gikorwo gikiuragwo ungenda kunjariria kana ungenda kunyumagaria kana ungenda tutwarane tondu no tutwarane na njira imwe kana iri ingi no tukue na ngari yaku no tuthie na ngari iria ciho ona kana ni mwenyewe no thie na uria nguthie ungenda gutumagaria